Thutha wa thirikari kuhinga thoko ya wendia wa makadamia, arimi mathiĩte na mbere na kuhatĩrĩrĩka magĩteta kuingĩrĩrio kwa mwagũri kuma nja wa bũrũri. Makĩaria thutha wa mũcemanio mwena wa Kĩrũgũya, arĩmi aya maugĩte thirikari kũgerera rũhonge rwa AFA nĩyagathĩkire watho wa kũgiria wendia wa makadamia matarĩ makonyore, ũndũ ũrĩa maugĩte ũrahatĩrĩria arĩmi. Kũrĩ mwaka ngadamia cia goro nginyagia 240 nĩ ũndũ investors othe mũgũri wothe nĩetĩkĩrĩtio gũka kũgũra makadamia, no thirikari nĩyekĩrire watho wa section 43 ya kũgiria mũndũ ũrĩa wothe ũngĩhota gũka kũgũra makadamia oke kũrĩ arĩmi. Ithuĩ tũkwenda kuga ta arĩmi, ithuĩ tũtirenda kũmenya kana makadamia nĩ iroragwo kana irarutwo makore kana nĩ ndũĩ. Ithuĩ mũrĩmi wa kawaida tũrenda kũigua atĩ investor wothe kana mũgũri wothe wa makadamia nĩaheo rũtha nĩ thirikari nĩgetha oke agũrĩre arĩmi a makadamia na thogora ũrĩa wothe angĩhota gũtũgũrĩra. Tũbana ta arĩmi a makadamia nĩtuonete thĩna mũno tondũ nĩtũkoretwe tũtena kũndũ gwa kwendia makadamia, nĩ tondũ mĩtĩ ĩrĩa tuonayo ĩciaraga throughout the year. Tarĩu makadamia tũrarĩ Mabingĩre, ũguo tũtirona gwa kwendia. Nĩ tani gwakwa ndĩna mĩtĩ over 120 na ndagĩka ĩno ona no njũrie AFA tũthiĩ gwakwa mũgũnda mone ũrĩa makadamia mitĩkĩte kũu ũguo, tondũ ngoretwo ndĩtena kũndũ gwa gũtwara. Secondary ona ndagĩka ĩno thoko tondũ nĩ ĩrabingũrirwe ndirĩ bado na kũndũ gwa gũtwara, nĩ tondũ makadamia arĩa nĩ dry. Maugĩte watho ũyũ nĩ ũhingĩrĩria mwagũri kuma nja wa bũrũri na rĩu matigĩtwo moko-inĩ ma broker arĩa maramagũrĩra na thogora wa thĩ. Mĩeri 3 kuma rĩrĩa thoko yahingirwo, arĩmi aya matirarĩ na kũndũ gwa gũtwara makadamia mao, maingĩ makiumĩra mĩgũnda-inĩ na itingĩ irĩ ngonyore, rĩu makĩenda thirikari ĩhingũre thoko ĩno. Aciari aingĩ arĩa twĩna mwaha ciana nĩ irarĩ nyingate cukuru tondũ tũtirarĩ kũndũ gwa kwendia ngandamia, na icio nĩcio tũkoragwo tũrorete igũrũ tondũ twarĩma kahũa twetagĩrĩra kahũa mbeca cia kahũa o mweri wa gatano, rĩu tũteithagio nĩ makandamia. Rĩu kahinda gaka ciana irarĩ mĩciĩ ona nĩ bende tũratwarire cukuru. Kwoguo ithuĩ tũraboya thirikari ĩno section 43 mekĩrire mamĩthengie. Nĩ kwagĩ na thĩna mũnene mũno tondũ arĩmi matietirwo, tũtimenya andũ marutirwo nakũ makĩheana mawoni mao, but at the end of the day tũtiateithĩkire. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩngĩhoya nĩ AFA megũka kwetha mawoni mao magũka kũrĩ arĩmi ma makadamia nĩgetha tũkagĩa na njĩra ya kwendia makadamia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ mwaka ũyũ nĩ twarĩo nĩ ruo rũnene mũno na kũ-dictate mahinda marĩa ngandamia ciĩkwendio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.